Icera-inĩ rĩa atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition, thibitarĩ-inĩ cia Mama Lucy, Kenyatta na mocarĩ-inĩ ya City, matũnganĩte na ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria rũrĩa arũmĩrĩri ao matũngirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũng'athĩria thirikari kuma mũthenya wa kĩririkano gĩa Sabasaba, ruo rũrĩa atongoria aya manyitĩrĩire atĩ mũingĩ ũtũngĩtio nĩ maabithaa a borithi arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩgitĩrana. Sisi tunataka amani. Maandamano ya amani. Maandamano ya amani. Maandamano ya amani. Na itaendelea. Wapende. We must get a chance to vote them. Please continue. Where the women come from? Your children are dying and your children are dying. Makinyitanĩra na aruna ao bũrũri handũ wa Roma kũririkana na gũcakaya makĩria ma andũ 30 arĩa mĩoyo yao yũrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩno gũkũ Nairobi. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio ofici-inĩ cia Jaramogi Oginga Odinga Foundation na atongoria magĩthakĩrwo mbica cia mĩrĩ, thakame, nyama cia andũ icunjurĩte kuma ciĩga-inĩ ciacio nĩ nguraro cia rithathi na nduthũki cia ndogo ya gũita maithori, aingĩ morĩtwo nĩ hinya wa kũgirĩrĩria maithori mao. The majority of those killed and injured are young people. And yet, we have people in office pretending they want to help our youth get employment. And many of the 30 victims were killed in a similar way. They were fleeing from the police. They were not posing any danger to the police. For the armed officers to be justified according to our laws to use their firearms against unarmed, peaceful demonstrators. Malipo ni duniani. Ikiwa damu ya mtoto wa mwenzako ilitoka, kama haitatoka yako, itatoka ya kizazi chako. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ mĩoyo na nguraro iria arũmĩrĩri ayo matũngĩtio nĩ ũndũ matekunĩra ritho, na maugĩte atĩ gũtirĩ thakame mekũreka yũrĩre thĩ na o itata rĩitirwo rĩgwetherwo kĩhoto kĩarĩo gũkũ bũrũri-inĩ na nja. We will continue praying for and pleading with the international community and all its institutions, especially those in the field of justice, democracy and human rights, to stand with Kenyans against a regime gone rogue. During the prayers, we will call on the international community to call Kenya security agencies to order. However long it takes, those who are responsible for these unfortunate and premature deaths shall be held to account. Nguraro na ikuũ nĩ thogora ũrĩa mũnene arũmĩrĩri aingĩ a ngwatanĩro ya Azimio marĩhĩire thabarĩ-inĩ ya kũria thirikari ĩthikĩrĩrie mũgambo wa mũingĩ na njĩra ya kũhorohia thogora wa mũtũrĩre na ĩcoke ĩhũndũre watho wa kĩgĩna nĩguo ũthugundwo werũ na njĩra ĩgũcaĩrĩra Mũkenya na ruo rũrĩa aingĩ matũngĩtio. Atongoria aya maugĩte atĩ ti ũndũ ũgũthingithia kĩoneki kĩao. As part of our love and honor for the slain and injured heroes of this struggle, we will hold interdenominational prayers on Friday, the 26th July 2023. That's a day after tomorrow, here in Nairobi, and this should also be replicated in the counties across the country. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition manyitĩrĩire atĩ Akenya magĩrĩire kũrũgama hamwe nĩguo matigetĩkĩre bũrũri ũtirũke nginyagia nduko-inĩ cia kũhinyĩrĩrio kwa mũgambo wa mũingĩ. No kwa ihinda-inĩ rĩrĩ macakaya no marathiĩ na mbere kũrĩ arĩa maratũngirio nguraro cia ngoro, mwĩrĩ na meciria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.